ito mohoro mariko uria mwena wa county ya Nyeri ni ndu wa kuhitithio gwa Samuel wa Mathai uria ugutuika governor mweru wa county yo kurumirira gikukia uria rari governor Derito wa Gachagua uria wakuire muthenya wa Juma akirigitwo kuria bururi-ini wa Geretha mucii wa London. Macio mothe no tuguthie kuria hagira tondu mothe ni maitana no nginya tuthie tukimanyitanagiria. Ningiri kana kuna maundu maingi tukuhaririria muthenya wa Jumatatu koragwo ari muthenya wa gwaka micii itu tukaiga keheri muthenya wi wa gwaka micii na tugeka micii itu tutigwaka micii itu ro uguo nitugakurehera ataramu na atarani aria mataukitwo maundu ma megie mucii kwina maundu maingi no mekikaga no tungeka gucaria ataramu micii itu ni kura. Umuthi twina Samuel Maina kana Sami Maina wa Urithi oikaine muno na kwendia migunda no muthira roke hubite ngufi ya kwendia migunda aroka ari ta mutarani na turarora uhoro wa ureri na makirio na tungikarania na mbeu njithi na ni maundu mariku mangika ugikorwo na kiuria uguthio Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji nigetha twaranirie wathi page yakwa Njoroge wa Githinji utume kiuria kuna woni waku nigetha tukiaranirie. Samiko hana atia kwega muno uhoro waku ni mwega fiu karibu sana asante turegaine tuikara tungikona na rita kahinda no murametheria migunda muno na nyumba gite na mbere yo wega no kijira atiriri ona mwaka nyumba na mwendie migunda miega atia utari micii no ira watu turaruta to ithu twaka micii na nyumba twake mwambe mumakire nyumba mumenderie nginya migunda mucokeru twoke muciru turaka mucii ni mucii ndiko hana atia ni kwega fiu ndakena gukuona mwaka uyu uri tondu ona tukiroraga migunda ona tukiroraga horo wa micii no nginya tukimenya nginya kana biacara mairathi wega ino ni eri yathira biacara ihana cia migunda na kina nyumba na manyumba no turang'ang'ana ni mwaka wa ithurano ni mwaka wa ithurano ni uri challenges ciaguo tondu andu aingi ni metagirira kwirorera kuona kana maundu ni megucenjia no turathie na mbere tondu ni tui ona thutha wa ithurano maica no nginya mathie na mbere koguo twina umireru ati maundu meguthie ma improvete ingi ni tui thiini wa uguri January na February wandu makao magicoka cukuru maumite mathiguku-ini koguo riu turarora mweri wa gatatu haria biashara ya property yanjagiria guthie na iguru ni wega muno. Haya riu reke tukihoro wa tafari yetu na muthenya wa muthi turarora horo wa mbeu njithi na ureri wao na magirie kurerwa atia na gutarwo magitarwo atia no ni unjirire tora tukigeria kurora mbeu njithi ni mundu mugima riu he kihumo giake tukimenya atia mundu mwana agirie kurerwa atia kume munini nigetha akinya riu haha mbeu njithi ahote gutarika uria turenda kumutara mwana ureri wa mwana ri ni uditaminagwo muno na ugima wake ugima wa mwana udipendaga na uria arerirwo tondu agikuma ugaga ngima yumaga mutu-ini na ngima ngithatira haria riko ona umiakiririe ndicenjagia koguo njuguma njega yumaga ikuriro tukauga ati thini wa ureri no nginya tumenye mirerere iria miega ya mwana nigetha tutikathondeke kindu kiuru andu aingi ni mahoyaga kuheo mwana mwega guthondeka mwana mwega wa rucio no mati appreciate ati uria menake ni uri mwega koguo ambe appreciate kiria ari nakio nigetha ugithondeke koguo thiini wa discussion ni tuguthie tuone atiri ni makinya mariko twagirwo kuhuthira thiini wa ureri wa ciana. Undu wa mbere ni ku boost self esteem ya mwana andu aingi ungirora ciana nyingi ri ikuraga citeitikitie citai na confidence citai na ucamba citai na umiriru wa gwika maundu niki tondu onirio kume mwana gukumagwo kwiragwo ciugo nditu kwiragwo nduri hakiri ungira mwana ndari hakiri no mucokerere uguo maita maingi akuraga atari hakiri to ni etikitie ndari koguo ri aikorwo ni kindu ni mayaita kana ni gikombe agwithia nduge mwandu ri hakiri ni kugwithia gikombe tondu hakiri citirimagwo na kugwithia kana kwa kugwithia hakiri ithimagwo na maundu maingi ko ndungi reduce mundu tugiko kimwe koguo ri self esteem ya mundu ri ni kwirwo u correct mahitia no tigweka atia ungi mwa gikombe gitigagwo muthia-ini ni amenya kuraga ni kuru no ungi wiciragia atia kana uria twakuraga arimu atenemeraga andu atiri inyu gutire kundu murorete inyu mutire na future inyu mu useless o mwarimu kakamwira mu useless mukura mwiki tatagwo ng'ondu ng'ondu na ng'ombe kwanza arimu atene magutire kiugo atangia gutire gya gikuyu ekwiraga ukigite ta mundu uria arakimenya kwanyu tondu ni itura-ini riu rianyu no self esteem yaku igathie kurite ithiete thi wacokia kiuria kirathire ugathikererwo ukamenya mundu agirwo gucokia kiuria kuhitia ni kuru
mwalimu agakuonia is a crime mwalimu ndia athondeka ni muciari wake ri kuma muciari wa mbere ni crime gwika mahitia no ndarakwenka to mwalimu ndagirwo kwira ajione njuru agirwo kwira no ageria no mwiciriri wagirwo korwo hiano koguo murerero wa mwana ni affectaga self esteem ni twagirwo kuhuthagira ciugo njega tukeria ciana citu na kwaga ku compare ciana brother na sister uria mukuru kotangihiana Njoroge kotangihiana Kamau kotangihiana Jerry utiri mwana uhiana uri ungi ona aria maria mahatha ademwe koguo ni wega kwa gukompia ciana na kumayera ciugo nditu undu uri ungi tuga compliment gukira gukodem that is ukagathiria mwana kuri kumuguthukira kana kuri kumukodem kumwira kumunyororia ni undu wa maundu maria mareka eke tugi atiriri okro mwana wa muiretu ri agirwo kunyita hagi ya mbere kuma kurio kuma kuri ithe mwana wa muiretu ya kanona wa mwanake kuma kuri aciari yake whether ni nyina kana ni ithe agirwo kwirwo I love you ne gwendete no muciari ugikonwira mwana waku ni umwendete ndagathie gwetha wendo na kuu kungi riu agikomuiretu akura kinya miaka 18 ndari erwo ni mundu ni amwendete kimwana kiria ikamwira ni kimwendete kia mbere ni athira agikorwo ni undu ta hagi ni amenyerire hagi kuma kuri aciari yake kuma kuri andu aria me hakuhi koguo hagi ti undu munene oko ni iheo ni amenyerie kuheo iheo kuri muciari koguo the first friend ayo korwe muciari no ti mundu wanja no andu aingi mategagwo na mbembe ta nguku ciana citu tondu maundu macio aramona rita ria mbere guthi outing kuingira handu hega kamukawa kana handu outing ona nikimwana kiria gikamutwara kana mundu uria kamutwara wa mbere ni ageka maundu maritu muno kiheo kia mbere agakiona na kuuja keiru kuma kwe muciari koguo the first hug the first kiss ginyona mwana tutikipeka giciana guku gagikuraga gathie kanyitetwo na gacogeti athia kurite ukahagagia mwana waku leke athia amenyerete atiriri muciari murata wa mbere ni muciari na mu trust aga maundu macio ri mwana ucio akamona thini wa kuruini agikorwo ni amenyerire gukumwo na kwiragwo ciugo njuru ni cingiraga thini wa nyamu twitaga hard disk yake aingiria maundu macio itikauma andu acio ni wonaga matiheaga gitio andu aria angi tondu ni amenyerire gwitagwo ciugo njuru no iko mwana ndari aigwa muciari wake agitamuka kiugo kiuru ndagathie gugitamuka akura koguo ciugo iria muciari ahuthagira ni ciakaga kana ikamumora na haha korwo na maundu maya meri mundu no ende maundu maria muciari wake ekaga muno kana mamene aiko muciari waku ni anyuaga muno ni ahuraga mami wanyu oko ni baba wanyu either no umukofie weke otake kana umene maundu macio muno ukona mundu ucio ndakenda kindu gikuhaniriirie ithe aria mathomete ibuku retagwo Things Fall Apart ya Chinua Achebe ni moe muthuri wetagwo Unoka na he Okonko ekaga opposite wa ithe undu uria ona ithe ari kiguoya na ari muguta muno nake Okonko endaga ucamba no rumeto ni amenyaga ingihia na baba ni ndathira koguo ciana citu no ituike Okonko cithure maundu maithe kana cimende kwi mundu ugaga ona baba ari aturahura mami koguo mutumia agirwo kuhurwo na kuri ugaga ndikahutia mami ni uria ndonire maisha macio me moru tondu ni cikiria ni turona mundu mwendia agika riu bia kuria ni agimarire haria nigetha ngirera mwana wako ari taruge ndina kana kanini ri njirige nikijagire gwika ni maundu mariko jagire gatika kumuhe wajira ni togire kumuhe self esteem kona kumu boost self esteem he dimension cia gukura he social growth na he maundu ta ma self esteem na he spiritual growth na he vocational training vocational ni okido no itana shoka hujugi atiriri he githugu kiuga atiriri mankesi mankedu nogo iroraga uria nogo iria ngireka mwana aroraga muciari wake maundu maria twikaga ni makoragwo na effect muno kuri maundu maria tumeraga ndungira mwana ati thigara ni njuru na nuo tumaga agakugurire ndungira mwana kunywa njohi ni kuru na niguo ramuonia he maundu arionaga onokorwo ndakinyite ejio akamarora akameririria
tondu kuona muno ni gukoragwo kwina weight nene kuri kuigua koguo undu ucio ni wa bata muno thiini wa murerere na muikarire no gicoka thiini wa maundu macio ri turore personal goals kana matanya maria wigagira mwana waku ri ti matanya maku ciana ciendaga kwachivirwo kiria mataachivirwo aciari mendaga kwachivirwo kiria mataachivirwo ni ciana ciao mahitia ni uru tondu mwana tiwe koguo agikorwo wendaga gutuika engineer uria mwana atuike engineer kana ndagitari kana atuike pilot tondu we ni waremirwo koguo uria utaachivire urenda mwana waku atongoragie no wendo atongoragia koguo na njira ngwira kujira aciari kana guardian aria ingi matachivite mageragia kuhe ciana pressure nigetha cikinyire kiria o maremi ni makinye tondu riri mwana ucio rigagia thiini wa cukuru ni wao ndari aciari thiini wa kirathi kia ciana 40 he mwana watwarirwo arigagi tondu mundu wothe endaga atuike na mbemwe no weri gutiri muciari ugaga atiriri akoragwo namba igä kana ithatu muciari wothe uga ni ndari kari muno ndari kanyoi tukarigwo andu acio makoragwo matoe ni ariko namba igä rä tumenye atiriri githomo ri tikio success ti kumenya twanyita githomo ni ukanyita maisha na research yonanagia atiriri andu a mandikagwo ni andu aci rona andu adi na makarangira andu aci koguo ri maundu maingi matwaranaga thiini wa uturo taru andu aria me hinya muno ri hinya wa mwiri na mari ico kana mari goalkeeper ri aingi macoka gutuika ringi mawashimani kana matuika bodyguard tondu mwiri ucio wao ni urateithiririo ndungi no ringi kamundu karia ararangira kamundu kanini koguo thiini wa uturo ri nduka equity mwana na githomo tu githomo ni dimension imwe ungirwa thiini wa mabururi ma west na kuria murimo ri mundu angikorwo ni kuinainaga nderagwo tiga kuina bothome encourage go kuina andu ta Michael Jackson manjirie kuruta album yao ya mbere na miaka 5 athakia mubira majagiria me hanini ukerwo wethaka mubira no ithu twiragwo atirira bothome ni ugathaka mubira ugicoka guthoma ri githomo gitiraingira ugicoka guthaka mubira ri wi mukuru koguo na ugatecieri no nginya twiri andu atiriri o mundu ni ari talent na personal goals cia mwana ticio ciaku na ticio cia muru wa nyina uciagire kumenya atia goals iria gucetera mwana agirwo kurora niki mwana endete na niki agiota gwika wega tondu o mundu ekiheo giake he undu ungeja ringi gathake mubira toko ndikihota no hote kwaria kana no hote gutongoria no he mundu ungi nake onokonda ikota gwika maundu macio ri no hote kuruta biashara thiini wa andu aria ma successful muno thiini wa biashara ri ti aria athomu muno kwa muhiano ni ukuona andu aingi athomu ri matisaksidaga thiini wa biashara tondu andu aria athomu ni mekaga mathabu maingi na biashara ciothe ciri kwayaga risk taking no mundu muthomu ni ekaga mathabu akamenya kungithio na kungika atia interest yo ni bia cigana bia icio waheri interest yo gucokia nake ageka mathabu macio akauga ndingihe mundu bia icio no mundu atari muthomu athia akagura na ageka na twanaheana example ya mundu uria agura matatu kaminengera dereva ona ringi ndathiite secondary kana ona ko ni athiite no akamunengera mugayagire bia na icio ni ngari ya milioni 3 nginya 5 no hwaine okaga kaheo bia ni mushara koguo ri no muthomu haha tukauga foundation iria uraiga ni very important personal goals cia kuri icio cia mwana umenye mwana na maisha make na wagirwo ku enhance goals ciake haru turia ha personal goals ni mundu agire kumenya kiria mwana endete miaka igana kahinda ka miaka igana kuma kana ge kanini kuma miaka 3 nginya 10 tari thina uria wikaga uria twarerirwo most of us tutiamenya ni ki mundu arenda gutuika thiini wa uturo to gutie mundu atugaidagi goals citu ni iriku na gutie mundu atwiraga career iria tungi choose riu twakuraga tutoe no tuike kindu giothe na nikio thiko ici ungithie kuria wira na twandikanaga mundu agokaga kwira ndienda unjethere wira uriku wira wothe ndungikimwira wira wothe uri ungimwira akuinagire ri kana umwira akugage ri ndungiuga wira wothe no nginya uge nie ndifundu ya mahiga nie njakaga na cuma kana na mbao ndungiuga ndienda wira wothe kana onoko no kuhata mamarikagia onoko no kuhata kambuni ngihatwo ni andu igana no nginya ukorwo ni umwe tingĩkorwo ni andu aingi no nginya mundu wothe amenye atiriri raini yakwa ni ino na atirino
okoni uhoro wa migunda uhoro wa biashara tariu rora muhindi akuragia arera mwana wake atia auma wira athia nduka-ini ya ithe okoni aguthoma okoni accountant athomaga agathie guserve biashara-ini ya ithe na nikiona biashara cio itikuaga na itithiraga ona biashara yo yari ya guka wao igoka gitigirwo ithe gitigirwo ciana na kagatigira mwana no ithuĩ biashara citu ititheremaga tondu nie ndi wa biashara no mwana wakwa ri ni veterinary koguo ri biashara ĩrĩa ndutaga okorwo nĩ ya nyũmba nĩ gwaka njakaga ri na mwana wake wakwa ni veterinary ri cigũtwarana atĩa rĩu kona wĩra ũrĩa wothe ndaruta nĩ ũgathira tondu hatirĩ na succession plan na nĩkĩo wonaga nĩ wega yes urehe mwana thĩinĩ wa ũrĩa ũreka nĩgetha a continue ũndũ ũcio not necessarily umuforce gwĩka ũguo no eke ũndũ no korwo tarĩu tauga no korwo nĩ mathabu ekaga kana nĩ mũtongoria kana nĩ nĩ management ya wĩra ũcio no wĩra within the family ĩgakorwo hena that family unit ũndũ wa kerĩ ni social skills ni mũikaranĩrie thĩinĩ wa ũtũũro andũ aingĩ nĩ mataraga ciana ciao ũrĩa megũtuĩka successful thĩinĩ wa maũndũ maingĩ biashara gĩthomo na kĩ no gũtirĩ mũndũ ũmũprepareaga socially rĩu gakiona mũndũ nĩ athomire mũno kana nĩ agĩire mbia mũno no ndaraikarania na andũ itũũra rĩao ndahotaga gũikarania na neighbor yake ukora andũ mararũĩra tũmaũndũ tũnini family yao nginya brother ciake matingĩiguithania tondu socially mwana ũyũ akũrire emwendi mwana ũyũ akũrire ena kĩũndũ ngoro-inĩ he kĩũndũ agire koguo no nginya ũrere mwana waku amenye social interaction ni very important he skills mũikaranĩrie nĩ skills is an art mũikaranie to gũkorwo atĩ mwĩ handũ tondu ona nyamũ nĩ cikaranagia no mũikaranĩrie ũrĩa mwega rĩ waku na niĩ rĩ korwo tũngĩiga mbũri igĩrĩ haha rĩ tiganu nĩ ũrĩkũ hena social skills twagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa tũratwarana nawe andũ aingĩ matiprepareaga ciana ciao socially rĩu ũgagĩsucceed maũndũ maya mangĩ no family yaku ndĩra succeed tondu socially mũndũrũme ndamenya gũikarania na mũtumia ndamenya gũikarania na aciari aku nake na ndamenya gũikarania na your brothers and sisters koguo rĩ socially agatuĩka a misfit no ni successful kĩmbeca na kĩbiashara na maũndũ macio mangĩ no nĩ tũthiĩ rĩu kwĩ maũndũ marĩa challenges iria tũfacaga thĩinĩ wa ũrere ũngĩrora ũndũ wa mbere nĩ irresponsibility ciugo iria tũrauga maũndũ marĩa tũreka tũngĩkorwo tũtarĩ responsible nĩ marehaga thĩna thĩinĩ wa ciana citũ nacio cigakũra citoĩ nĩ atĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka tarĩu mũciari no jambe njoke hanini thutha hanini tarĩu mũciari no akorwo akĩgeria kũrora mwana wake na akamũrora ũrĩa kwagĩrĩire no athiĩ na kũu nja agakora influence ĩngĩ ĩtarĩ njega mwana ũcio mũciari ũcio gwĩka atĩa mũciari nĩ agĩrĩirwo kũprepare mũndũ mwana wake challenges iria arĩcemanagia nayo amenye mwana circumstances na challenges cia mwana wake ni tofauti na ciao aikowe wathomire ũtarĩ na kĩratũ mwana waku ndũngĩmwathomia ũtarĩ na kĩratũ ati tondu we nĩguo athomire tondu challenges irathiĩ icenjetie hĩndĩ ĩrĩa twathomaga mĩgomo ĩrĩa yekirwo hĩndĩ itũ yarĩ ya gwĩtia mĩbuto mũndũ ũrĩa warĩ mĩaka-inĩ ĩyo itũ cukuru ciagomaga nĩ ũndũ wa gwĩtio mĩbuto na aciari nĩ maregaga mũno ũhoro wa hĩndĩ itũ makinya form 4 no mũbuto no wekĩragwo Saturday kana Friday special occasions ũmwe tu no ciana ciagomire mũno na aciari makĩrega na arimũ atĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mĩbuto thĩinĩ ũcio mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo na mĩbuto no ũndũ ũcio nĩ wokire ũkĩovertake nĩ events umuthi ũyũ rĩ kwĩ hĩndĩ calculator tangĩrahũthĩrire ona nja ya kĩrathi umuthi ũrerwo ũke na calculator fulani he kĩndũ tũkwaria gĩtagwo generational gap aciari aingĩ matikũraga na ciana ciao angĩkorwo wĩna teenager wagĩrĩirwo gũkorwo nawe wĩ teenager wĩ mũciari tondu rĩrĩ tarĩu ndĩna kĩmwana gĩ college yagĩrĩirwo gũkorwo ngĩciria atĩrĩrĩ mũndũ e college akoragwo na meciria marĩkũ nĩ challenges irĩkũ arathiĩ through nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo akĩrũa namo ũmũthĩ nĩgetha ndikende mwana wakwa akorwo e mũthuri tani na nĩ mũndũ young nĩ arenda time out nĩ arenda aratake na nĩ ndĩra respect kĩndũ gĩtagwo boundary hena mĩhaka ya maũndũ make ndiagĩrĩirwo kuoya thimũ ya mwana wakwa ngarora message iria mandĩkanĩire tondu
ciana cirathi igakura kuri aciari ao ugakora kimwana giaku ri ni undu wa uria wakihingirire na uria utwikite strict ri gitire girlfriend no ndukamenya hindi ya close mwena uyu ungi tondu ungikorwo wi muciari very keen wone mwanake waku ndarandikirwo message na ndara text kana wi mwitikia kandu wi mwitikia umenye hau hena thina atigituraga na tumwana tu ukona no kimwana kingi macera nakio nowadays twagirwo gutiga uhoro ucio hau wagirwo kuona handu ha hena thina kana muiretu ni hagirwo gukorwo atiriri hena control independence ukona okay kimwana giakorwo ni gikinyite handu ha ukorwo kigia ndugu na muiretu uka guide relationship ukamwira atiriri ukigia ndugu na muiretu uroe maundu maya na maya na wimenyerere mitino eno neno na we yani ugerie kwikira iratu-ini ciake tondu we wakura wiciragia mwana waku ndarakura we wali college na nwagerire maundu macio no urathondeka mwana waku ri ndaramageria ndaramagera ndaragerera maundu macio no ririkana mwana waku emiaka 10 mbere yaku hindi ya wali ejio hugo ndina miaka 18 ri mwana wakwa riu ena miaka 23 kwa muhiano agikodi maundu maya ndina miaka 18 wakwa oi miaka hakuhi 10 mbere ya macio tondu wa technology no ria generation cirathi cenjetie o generation gap ri no nginya umenyage mwana waku maundu mari aragera tondu generation ya muciari ya mwana wake no to muraikarania hamwe ri oko wina teenage oko wina kana kanini ka miaka 4 meciria maku magirwo korwo me level yo ndugatiritage kana ka miaka 4 taka miaka 10 irage mwana wa miaka 5 atige wana urenda atige wana iki atia wagirwo kumwencourage kuruta wana tondu ni kihinda ka wana na nikio ciana iria cikoragwo ciengima muno ciana citwika ciana cia gimara maundu maya agoda twaria mubara mwana agatwara muthuri ni riu ri ona mwana muciari ni atukia muthuri agurira mwana gakari amoni uria gatwarithagio agatinda nako nginya mwana akanjia kurira to mwana uheka muciari uheka undu aradiva ya tekire koguo ndukagimarie mwana na ndukatue mundu mugima mwana koguo mundu we wana o stage yo yothe he uria wagirwo korwo gika no gicire mwana ke he uria agirwo korwo agika adi kuhe uria agirwo gukorwo agika koguo orientation niyo ni very important ucoke urorage mwana waku gakora mwana waku o muthenya kwa muhiano nwagirwo kurora maundu maria ciana cireka na ni trend ya maundu kana ni fashion kwihinde kurari sagini ya mufuto umuthiri turekirwo turetuseke nginya arume nginya anake karekirwo kanyamu kahiana gekiragwo atia ekirwo na furaini gakigusagio no arafu uko ni njwiriri urona mwana citu turasta negi karekererio ori erekereirio na hena haronene muno thini wa ciari tondu umuthi urera mwana eje njwiri ndarenda athie njari ikarengwo hanini ukamuria no ejirwo nirinyorewa no waroro kona hena uvutano ucio koguo ni wagirwo ku moderate no wage kumieja yothe na no wage kumirekereria yothe mumit in between todo ninge mwana o ndarenda gutwika the odd one out atia cukuru ko no nginya ugaidi meciria maria me maundu-ini macio turori horo wa drugs niki ciana ciraingira drugs ine the young people tondu tuge atiriri thini wa minyuire ya drugs ri edia drugs kana madawa ma kulevya ni moya atiriri ugintroduce mwana kuma miaka minini kuma miaka 10 guthie na mbere umu introduce to a habit ni wakorwo na market ya mwana ucio agikorwo aigwikara miaka 50 kana 60 ri no mu introduce na miaka 15 ri ina market yake nduku miaka 20 40 50 na nikio matokaga he mundu tawe to riu agikorwo ni marona we mundu mugima wina matua mega na wa mbere ndungiri ko introduce drugs kwe mundu wa miaka 50 to ni uramenya ndangimenya miaka mingi riu arenda ku introduce ra mundu uria munini nigetha atuike dependent upon that for so long na baigiri ni nawe tugithie cukuru ndio your experience maisha maitu tene marakoragwo mahianaine ni turonetio kuruta wira tugikora ukerwo wa mashukuru ugatwire ng'ombe ugatahire mai wakiririe githeri na maundu maria mangi na ciana aciari maragia ruga imwe riu
Kwaje yari ya Kinyururi ya Kinyururi murege gwakiria githeri kiu we ni muka munde ni muka munde kana ukamuria kina kiha gakwira kiha no ri woko karora arakwira atiriri he uri arago communicatera no aciari tenere ni ma tuonetie bata wa kuruta wira muno na ni tuoye ati no nginya ruta wira ni getha uri na punishment iri yari nene muno ni kwirwo ndukuria akafongea hurirwo no ironi ukoria ongero ndukuria kindu guku no wamenya gari no gwathuka na maka make sure ni gwathi ugu no thiko ici iri gutie punishment yeho na mwana niyo rights ciake nyathire cukuru erwo kuma standard 4 meritwo human rights na mwana wa thiko ici ru ndunge muhura uria twahuragwo ni ndunge orire wahurira ki nginya mwalimu akuhuraga nginya ungiathire staff room kugira coka kana ifuku waboka hurwa gadothi ni kirete shati we muhunyuku ndwagaga ihitia ni urugamite uru ndunauga excuse me ndona riga you know hatiagaga undu ni undu cio no watuteithirie muno niko gucena ciana thina tondu riri turenda mwana witu atuike kiria ndakathie makinya mara twathire riu mwana waku yagwo ni ngari hauja kana ka drive cukuru mwana waku ndari akinya gatiri of course na uriri ndangikiara kirato ndangihura nyonaga tonda na kode murutani ukona mwana le ho form 1 indo iria agurite magiko inspection haria cikirorwo muciari niwe wethaga cikuthogithi kimwana kirugamite haho kana muiritu nyina kana ithe ithithia agetha akaruta eko dictionary ona damenya dictionary ndindo to mwana o ndamenyete kuruta wira riu nyina ni wogorire na ni wagirwo gwetha ndurona hau heka undu karaga rehe indo icio tuthie ndomu ukona mwana ucio ri ndangikuwa ndeire ka nyina oreka ati ndurona ni harathi hakaga ki koguo no nginya tumenye atiriri turute ciana citu gutuika responsible na gutuika responsible ni undu mwanyu wa cai ri reke mwana wakoya gikombe agatwara reke akamenya indo ni thambagio reke akamenya nyumba ni huragwo na haria koma reke akamenya uriri ni waragwo tumaundu tu ni very important nicio tureta social skills tucoke tuthie kwi manners mitugo miega ni maita maigana turuta ciana citu kuhuthira ciugo cia respect please excuse me thank you I'm sorry thank you ladies first ni arumia igana mukiuma murango uria wonaga arathi mbere ya muiritu ga mutumia o no kwe mutumia waku agirwo kuhituka mbere ucoke umume thutha ucio niguo ustarabu uria wendekanaga no thiku ici tutie he kaundu turathi tukalose tondu tutionirio tumaundu tu twagitio gitio kiu kinini ri ciana cia thiku ici ni cirathi ciagite tondu na waciari makiri na time ya ku invest in their children but I invest for their children reke ngori igiri ciege maundu macio twagweta family ni wagirire kuigwa ria guguthie ni muthurie ni mutumia kana ni mwana tondu ndi akora agoni taru muthurie kenda kwirora news mana ni arire remote hau ni turauga hena thina tondu gutire mihaka thini wa family ri especially middle class ni wena mathina maria maingi muno middle class ni mundu uria confused muno thini wa bururi thini wa thi tondu middle class ri ni arenda kurira maundu maria koguo hena TV sitting room na he handu haretwo family room family room rege oko nyumba ngorofa ye hau iguru wa sitting room na he TV room ini cia ciana kiro giake ki room ini yake na he family room he TV ege ya family na hege ya haria kianda sitting room kuore haria kali twali horo wa middle class wa mbere matikona gathina kaurauga tondu ciana cionaga TV na sitting room maigwa ithe aingira okorwo ni gate ya kiguthithia makauma magathi room yao makauma kwanza rika riri ho magathi room weke wabata kuria magaikuruka koguo ndukamenya kiria mawochagi na ndukamenya uria mekaga na umatikamenya uria ekaga na kama mami wao ri he kiria arona wakora ni arona soap opera ciake kana kiria arona ri na yogathi bedroom ukonera music na mithira yaku riu middle class ri ni rakona thina muno tondu o mundu ekindu ini giake warora ko ni family ri mwana ena thimu yake
uyu Facebook uria ungi WhatsApp uria ungi Twitter ndiko guori ona TV raria yika haria uguo na remote ni riganagira kiria kirono haria tondu o mundu eke na waria uraria urorete kiria wina kio ya ni middle class ikirathi giki kiria kina andu aingi kia Wanjiku TV ni imwe Wanjiku ni undu ni kindu kiega thina he maundu eteithagia to thina ni urehaga andu hamwe thina ni gucoka thina ni mwega ti kwenda to mugikorwo ona ni tukiwe mwagerageria mwena gakari kamwe ri nige kumurehe hamwe to no nginya murika haica inyuothe ona murakaranĩtie no ngikona ngari igere ithatu ri mundu ni aguthie na yake bandu hangwetere ukagana yaku koguo thina wa TV kamwe mukona ga TV kamwe no nginya murikara haria mukerorere na mukenere na ringi nige no mutie na thimu nyingi tondu ona ya muthe ni murika koguo hatiri na time ya that conflict you mahona middle class koguo andu amethiringi no magethe no cio muno na tondu rumu ne mweli kana igiriri hatiri na wari ucio wa kwagana koguo muciari ni ahota kumonitor uria mareka no mundu wikirathi kiho gia gatagati na kiria kia iguru ri ni tuthia tukarose contact ririkana mwana ithu twiragwo thoma na hinya ukagia wira mwega ugaikara wega ukagia ngari njega ugaikara mucii mwega ciana citu iria ciena cionete ngari njega ciraikara mucii mwega na ni ciui maica ni mega ri ungicira cirute wira na hinya cigeka atia citari cieka ciana icio nicio ciraikira drugs ni na nikio rona drugs ciranyuo ni andu aria mekirathi kiho to mwana oni agire undu ungi riu arenda ku experiment arenda kunywa atengerie ngari arenda kunywa fagi arenda kunywa drugs iria cia gwithesha arenda guthie kurara kirafu arenda gwika maundu macio mange mothe tondu magi ithu twiragwo tugeka ri wigakigura gakari kega ri na wone wira mwega na ni uthomire na weke maundu macio ri ukona time ya kunywa dawa ri nikio ithu turonire most of us maronire fagi mari agima kumiona ihari ona ingi matingikwira ni wenu no kwi andu kana kumageka nini ni kamenyire maundu macio koguo umenya atiri status ciaku nicio ku inform uria agirwo kurera mwana tondu mwana wi haria tahiana wi ha gatagati na tahiana wi haria iguru no coke urore o mwana ni unique understanding ya mwana na mo interpretire na environment yake ni ra dictate muno kile mwana ucio gutwe kile kia mwisho gia Francis Joara uria tiriri era Dr. Francis Muiruri de guku komuthai murega njoroge na mutarani ni ahuti hanini hacia riria maigaga ati ciana cia kinya handu ati ni njui hore hau ati ni wega guteithiria mwana ko work towards independence tona cio ciana cia thikũ ici ri mundu aragimarira kwao araikara ko ona uria mwana erago ake na hau mbere ndaretikira mwana gathi university akarikia ari nyumba-ini ya ithe na ya nyina ndangihota kwitidia koguo ri no nginya athungu mundu akinya miaka 18 atuika independent aiko ni araruta wira na araikara gwa ciari ni asheaga responsibility okorwo ni rent ni ara contribute to ni araona mbia okorwo ni ngari marahuthira ni arekira maguta koguo ri ithu tutimekaga ciana citu independent nginya na miaka 40 arauma kuri aciari nginya maundu make mothe no makuya aciari koguo no nginya njui igakinyaga handu ikahurwo yakinya miaka ya kuhurwo yes kama wena kiuria Bwana Maina ni kwega mundu kamo kiuria kiringiuria ri ni ati andu ingi ethiri ni marenda indo cia na ihenya ni marenda utonga wa na ihenya ni marona manyumba makameririria makona ngari magaciririria ndarenda guthie kahora kare inyu mwathire nigetha mukinye hau mukinyete gire tiguo ukumera atia ingira andu ati he makinya he maundu tangihota kuazelerate kana gutorimwe mwana no nginya nine mieri kenda koguo ona atumia kenda ari no nginya manine mieri kenda o mundu nigetha agie mwana no ndungira atumia kenda manine mweri umwe nigetha mwana ucio atengerio koguo naguo kugia indo guthia kahora no ngigia indo na ikio rona andu aingi ni marabeti muno renda gutuika millionaire andu aingi ma suffer depression tondu areciria atiriri umuthi ndanyita milioni 10 ri maica ni macenjia no ona angikinyita aikoro ndarahota kuhandu 5,000 milioni 10 kumuraga ikamura koguo mundu uria uprepetwo muturire-ini kumenya kuhuthira mbia na discipline ya mihuthirira na mikarire ona ngiona mbia nyingi ndacenjagia ikumunina imunina yes mundu raigatirwo Kamau ati we etagwo Waithaka
araiga harshness ya ciere yake ni yatumire kare uria ari umuthi ndagire mundu mwega tha ici korwa ciere yake matia mwikiriro rekirwo na hindi yothe mundu aturage busy gutiri kahinda ona aga kuhuruka ona thia ukomete no gukoma andina meciria maingi muno mangiuka no thiko ici ciana cia indo muno. Idleness ni devil's workshop. No idle brain. Mwana wako giko gutiri undu areka. No ginya ajie kuingira social media, ajie ku relate na andu matoi na thegi iria tari guku. Koguo uria twalerirwo na discipline tondu ona digwa ni harshness yari discipline iyo ni iraga thiini wa muturire wa andu athiko ici na youth yaitu. Yes. Haya he mundu giraga nake murage timo thera igatiriri ndetikania na mutarani muthenya wa muthe no ni ndina kindu ndirakirandura tondu mami witu akwire turi anini muno ndina mieri 6 na baba itu ndatwonirie ona ndaturerire ona hanini ndathairwo ni cucu uria waturoraga na I always took advantage of guidance given to my cousins by their parents hede ndamacerera nona tiaroraga uria ciana irerwo ni akaka we tondu ni cousins ciake. I took it as an advice to me. I'm thankful to God for making me be who I am. No advice to those who have been abandoned by their parents is that there is life ahead. Trust na tugaikare uguo ni getha gukuria esteem yaku. Yes, thina uria wiho ni ati mundu autwo ni ciana aciari aingĩ especially athuri na ona atumia amwe ti aciari ni terrorist. Mwana ugatuika terrorist gwi ciana ciaku ungiagũtuika murata gwi ciana ciaku ni gwetha urata ucio. Koguo twina jukumu ati mundu uria mwana waku mundu uria angihe thiri yake ya mbere okorwo muiritu ni nyina arĩngĩ kĩmwana gĩkwĩra ithe nĩ ndĩragerera maũndũ maya akamũtara no iko mwana waku ndakuona ta mũrata hena thĩna wa ũreri-inĩ ũcio na nĩkĩo ithuĩ generation iyo ĩrarĩ tene hotene ndũngĩrakuhĩrĩirie ta baba wanyu tondũ nĩ harĩa holy distance no na ithuĩ tũracikuhĩrĩria mũno koguo no nginya hakorwo na balance ya maũndũ macio ma tene na harĩa tũrĩ. Ni wega muno ni ndo agwitikira guka Sami Maina wa Urithi na no turikara tugwetaga maingi ni getha gututariria makiria na tugari gwa kamici itu na ikare wegega gukira uri ritha ici tondu ni makundu ngimi ciurite. Thank you very much. Asante sana. Ucio ni mugeni witu kama ni ndire no ndu ngiongerera otiga ukira mwiroreri uthi na mbere na kwirorera Inoro TV wa haraka Kigosho team mari haha ni getha matutirihire tabarira aria kurukungira tarai aria anini na rio rika riakwa mukirore rurere rutikahuke tinde ithayo.